ugatuika muhotani katase ya vuta mkia uwe katia urahura *675# ushoke urumirire makinya hari otekurego airtime ushagure kiondo gatakati gakiria gya shiringi 20 gya 50 keigana na kegiri ushoke kire bini yaku ya mpesa thakarigia koro tigiti waku ndunarigia tondu kuria nikuo kuhotana waharia tigiti ni wa kiondo kya giri kina matigiti 10 woka namba 10 gakita hanini anyhow every day of my life until forever was spoken for when you looked at me. Now that you are gone, my life goes on, but all the heart is all of me. And I've got time on my hands, you're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You own this time on my hands. Urugwetetio ni nyambura ngima ena ikuru ni miji ya kuma kuria ngano nyahururu haya mpe na wakenda 300 ukoya thimu yaku ugathi kure kwa mpesa bill number 635959 635959 kiragire igana rimwe kire kigo kameta account na igana riu kwa 300 gukuonia matatu each morning I see the future before me, empty as elders on the sky. I feel to do to look behind, but I don't know where to stay. And I've got time on my hands, you're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my hands. Koimunywa we're back at that. Every day of my life until forever was spoken for when you looked at me. Now that you are gone, my life goes on, but all the house is on me. And I've got time on my hands, you're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my hand. Grace Gaithuma Gabriel, Luton Indo Market, Gereza. Thank you, Croatin, Ogedeli Kukwanyu, United Kingdom. Asante Muraonyo, Orogabe Korea Kitengela, Ongeza volume 2. And I've got time on my hands, you're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my hands, you want this time on my hands, you want this time on my hands. Etiye kuota ehade tha thita gwakameme kayo ka moige Makagary agithina mbere gukunegereria nyimbo guo tugabe da 300 tumeshiriki 19 igana rimwe sorry 100 shillings
paybill number ni 635959 account wekire Symo Kameme hoya shingiri 300 mbeca ũngĩka nacio ũrĩa ũkwenda gũkũ nĩ gwa Kameme kayo mwingi. Tende kazi Makagary. Kwarero shine tene ikenjine ya mbathi ngemwera ruta geshohe giako ũhikio nĩ ũcio mwendaine nake akenjokeria nĩwe arucĩtie ũthaka wakwa tiga njuku cia moko ithirire matunda atĩ nĩ methi aremwo nĩ gũtua. Senior Sergeant Washira wapi the whole battalion ya ulinzi. Salimia teacher Mary wa Pema School. Twende kazi Symo. Nĩtwa thĩna nirie na mwendwa. After that okinyagia ta thaa ithatũ ngĩgeragia kũmuonereria ũtorĩa njũĩ nginya rĩtwa rĩocio mwendaine ndaririe gĩkũyũ gĩgĩthira ngĩmwarũka na gĩthũngũ ngĩmwĩra let me have my ring back Susie, let me have it just one first time. Don't punish me so much, don't keep on singing ring ring, don't try to change you are my tinie kiarau inakio kafo tinie kiarau inakio. Yeah. Dennis wa Kamoyo, when are you Dr. Sharon? Munajibambia weekend wapi? Daddy Dr. Day, no? Great. Ngikonyo watho kwa Kayole, sikiza hapa. Twende Makagary. Baadhi ya wekia ngokinya ngemwera athiĩ na thayũ nĩngũtuĩria wega na ningĩ nĩngũmenya how this your love will be. Don't punish me so much, don't keep on singing ring ring, don't try to change you are my love. Kafotinie kiarau yenakio, kafotinie kiarau yenakio. Yeah. Yeah me. Eta wa dread wewe taidhie. Huko kuna kaje, kuna nyesha ama namna gani? Na nilipitia huko jana by the way. Watu wa Marafa Kimosho. Asante. Ciugo ciake cia mũico ona ũngĩthita ta kĩmbu kana umie kĩgembe na riũa mwendwa kabotinie kĩarau thiĩ nakĩo, kabotinie kĩarau thiĩ nakĩo. Don't punish me so much, don't keep on singing ring ring, don't try to change you are my love. Kafotinie kiarau yenakio, kafotinie kiarau yenakio. Yeah. Na ndirego kugeithie muno Kamlesh ni andu a thogoto. Yes. Haria Nairobi dogo, haria Hanwell. Riu andu matiakeina nginya rucini. Andu andeia kai magikenete hanini maigua Friday ciothe ndikoragwo Hanwell. Nairobi dogo. Ni ikeno itarathira. Ikeno itarathira, manjira kugeithie muno
na nĩ magwetereire Friday no goka kabisa. Thengio mũno andũ a Ndeiya, Rũthĩgĩtĩ, Kamangũ, Moroti, andũ a Ndeiya yothe, asanteni sana. Na gũtirĩ andũ memunyakata andũ a Ndeiya tondũ me baranjaga mũno. Barabara kũu Ndeiya-rĩ ithondeketwo nginya kũrĩa Ngũirobi, hĩndĩ ĩrĩa gĩtagwo thiĩ Ngũirobi. Akorwo mũndũ atũire na Ndeiya ĩrĩa ya tene-rĩ, atĩ Ndeiya ng'ombe, rĩu ti Ndeiya ng'ombe. Network ya Arami itũra rĩu nĩ horeru. Ona Jackie wa nĩ wera ũranjĩra ngũgeithie mũno. Sasa Jackie tũbatane Friday. No menye nĩ gĩtonga gĩakwa. Sorry. Ũtige kũmũgeithia na gathauti kau ũreyarithia nako. Itonga ndũni na itonga tũkĩrĩ level ĩmwe. Inyuĩ na itonga mũrĩ level ĩmwe. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Kafotinie, Obienakeo. Kafotinie, Obienakeo. Nĩkĩra kĩrĩ kũmũndũ akĩgamba ũguo. Nĩ gĩkĩ kĩnene gĩkĩ gĩtagwo thambu. Gĩrengetwo. Gĩa guoko we. Gĩa kũgũrũ rĩ. Ndiũ nĩ kĩndũ gĩa kũgũrũ kĩgĩkorwo na ruo gũkĩra gĩa guoko. No nĩ ũrengete na icembe. Gĩa kũgũrũ ndũgĩtirĩ nyitĩro. Kafotinie kĩara ũthiĩ nakĩo. Na waremwo wĩikare. Already we have our first crew of winners. Draw ya mbere nĩ ekwo rĩu. Nĩgetha tũkĩingĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũneane mbeca ingĩ. Andũ a mbere area mbere already have the money. Anita wa Njongo wa Karanja. Expect my call coming your way immediately. Nĩgetha game confirm winner pia. Na congratulations to you at the same time to Christine Waithira Kimani on veteran thimũ yako because you already have your 300,000 shillings. Congratulations to kumaanisha tũraneana igĩrĩ ningĩ ĩgĩkanda thaa thita na ndagĩka 3 endi ũguo andũ angĩ erĩ wenda gũkorwo ho tũma ciringi 100 ũratũma kũrĩ M-Pesa paybill number 635959 na account ĩkĩrĩ kiugo kameme ĩkĩrĩ igana wa mbeca icio kĩrĩ ũndũ ũngĩ ngiri mũgwanja matatũ ũguo nĩ andũ 10 ithaa rĩrĩ ndũkwaria nĩguo ũguo by the way nĩkĩ ũrarora mũthoni ũguo wa digital None ate live on Facebook. Ndinakũnyita wega ta cokera ũguo woiga kana nĩ mũcumare wakwa mũhatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku. Wakire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo tangu ihotu ndagia gũtheka kĩnjĩra ici nĩ iregete Kamau kobora nyiki onie mũgũteteri no niĩ mũthokia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũreteirie mũkaguo ngamũiguithania ngũtuaga mũrata na thĩ ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩo nguaga wana Kamso ũguo ũguo Pastor Paul kwenye manukush ege chapole karibu sana mtumishi na mena bubu bubu atikara kudotoko North Carolina na meku mweha mwegekina kia mutu kana mweha hatirĩ na riũa ndungata bubu wa Carolina mweha Carolina, North Carolina ni USA. Yake menya Carolina. SMS basta kushia ndani na ndio nao. Omena riri. Mena kimako. Dairo. Kimako na mundu. Na dairo.
Airu na bubu na Kamau Kamau ri twarekeria mucirire ari maguta mukika kare Kamau riku ndigicono kangiuga nie hana mukwato urimone wakwa tondo Kamau ni anjirite ciandu eri mendaine kiamai tucio igaga kimi ndakuohoraga mutego-ine wangwatia naguo rimwe kana meri mukaua na kunyita na muhiki tugacorate ninde muyakwa na tondu nio endiri andu aya thĩ agatwĩtĩkia korwo nĩndoyũkia mĩkana gere mĩromo nimsumaburiana oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũheteirie mũkaguo ngamũiguithania gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩo ũtuaga wana enu gũkogua ũpetwe ngiri magana matatuga ũracioya watũma ciringi 100 Bill number uratuma bill number 635959 ugatuma ciringi 100 kuri 635959 ngiri magana matatu igakorwo ciaku wewe wendete guthikiriria kana kwirorera K24 TV sorry wewe wendete K24 TV na muno muno ugakorwo ni wendete thitimurano ya mubira wa maguru wa EPL yetagwo English Premier League wina chance ya kuhota kufuata thitimurano yo no kamenya nginya uria kurathi thini wa K24 Plus apura download kuma Google Play Store kana App Store yaku tondu mucio wa EPL Kenya ni K24 TV na K24 TV kutoka K24 Plus app ni ra gukinyiria mwagoco mubira wa maguru rwo mibira mithemba mingi wa moko kuri ndu wetagwo ngaragimbi kuri table tennis yothe ni mibira ona muithikiri no mubira etigo ndaguo gutwecagi ukandora muithikiri ndiragutora mehia-ini ingenda mehia ndio njira ungienda mehia ndio kuri ukumakora igwe baba ate mubira uri Makagary arari uhoro wa wakiaria uhoro wa mubira wa maguru uyu rasponsor ni K24 uyu etigo wari uhoro wa kana kuguru kumwe ati mubira wa maguru gacereka na kuguru kumwe ne kandi muzaji mubira wa maguru wa kuguru kumwe by the way toru dure ndungihutha na maguru meri gugu ni gwa kuhenio gacenga etigo igira thĩinĩ wa vuta mkia na nĩndakwĩra gũthaka vuta mkia ũrahũra star 675 hash nĩ free durable airtime ũgacagũra vuta mkia cagũra thĩinĩ wa ciondo inya iria ciĩho-rĩ ya ciringi 20 kĩigana na kĩngĩ kwenda kĩrĩkũ ũririkane gũkĩra pini yaku ya M-Pesa wakotirwo warĩkia ũgathaka rĩngĩ nginya rĩrĩa ũrĩgiria na warigia mbeca nyingĩ ũngĩoya nĩ ngiri na mbeca njega nĩ ngiri 5 vuta mkia nĩ hetũkie nĩ BCB license number 895 na ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake vuta mkia rĩu ũrauga tene niĩ hũraga thimũ gwaku na namba cia mũkaguo ndicio yũriaga tonye ingĩamenyete ũrĩ nũmi tũgetheka nawe ingĩagũikiria iburi kanua njoke hingũre ũhenagia mũkaguo nĩ niĩ nguonetie njohi bata ngĩmwĩra ũhoro wa ũrĩa ũrĩ naki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũgoka turia mwĩre kũrĩa ũkomagana mũkomagana mwĩre kũrĩa ũraragana mũraragana oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũheteirie mũkaguo ngamũiguithania gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩo nguaga wana wangati wa wakũi ndwĩrĩ ũyũ na ũngetherie kaburora ĩyo nani cũcũ wa mbera na zuri ndigũgũtuĩra cira we kĩrimũ na ndũĩ
nendera kuelewa nginya kuria umite ona hindi ria king'ang'i okite nianjirire gutiri mundu tore muikagirwo taite onie muguteteri no nie muthokia gwaku hindi ria oheteirie mukaguo ngamuiguithania ngutuaga muratana riokandua matirio cia gwaka muciĩ waku neo nguaga wana Thank you, John Joroge. Asante sana. David Morojo Kitengela and Safi for presenting. Thank you, Seka Junior. Wa dakika idhatu wa kihehe. Wedonaguo ni mugeria ronda wohithanagia mundu na gikingi gutonyire ronda nduraga njuragia ugima nako na miaka iri uturite uhuragĩra thimũ ugathaithaga tetuonane ukandĩkaga SMS ingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩhũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngĩrirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo cio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neonoyo yarĩ ndĩti ya mbere neonoyo yarĩ ndĩti ya mbere oya mbere wanjĩrĩte atĩ tũcemanie nawe turia ũkandarĩria rĩa we humbĩte na tuonana ona niĩ ngĩigua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndeyohaga nĩkĩ ũngĩgakĩa wahete kici citarĩ ithabu wanjũthagia ũkarĩra tu nĩ wendo ndaririkana ũkĩnjĩra kũna ndũkandĩtha hĩndĩ ĩyo wanjikĩtie ciara matũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neonoyo yarĩ ndĩti ya mbere neonoyo yarĩ ndĩti ya mbere Kirima thogono hii mitambo-inĩ kũrĩa Kariobangi Light Industries. sana Kirima thogono yes rĩu nĩwe kĩrĩma kana thogono-inĩ kũguo kĩrĩma nĩ gũtĩrĩra na mweri ũyũ rĩ nĩ wa gũkũngũĩra Global Hand Washing Day mweri ũyũ nĩ gũkorwo tũgĩkũngũĩra Global Hand Washing Day na tũgĩkũngũĩra Milele FM manyitanĩire na Dettol gũtigĩrĩra nĩ twethamba moko ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũhũrane na germs na bacteria bara ĩno nĩ itũ ithuothe wĩyumĩrie ũcemania with Broda na Chris the Best kuma kũrĩa kwa Milele FM magĩũka gũthiũrũrũka hakuhĩ na Thursday mweri 19 magakorwo harĩa Ayani Primary School kuma thaa 1:30 na Moi Avenue Primary School kuma thaa 1 ciaho thaa 7 mĩaraho Jumamothi tarĩki 21 nĩ ti ũmũthĩ megũkorwo Naivas Mountain Mall na Jumamothi mweri 29 magakorwo harĩa Naivas Greenspan Mall kuma thaa 8 wĩyumĩrie ũmenye maingĩ megiĩ Dettol ĩrĩa ĩninaga germs na bacteria tũgũrũ mũndũ Thika Road ũgĩkinyia harĩa Naivas Mountain Mall nĩgetha ũcemanie na Chris the Best na mũndũ witũ Broda na yo Saturday ũkĩte 29 magakorwo kũrĩa Greenspan harĩa Naivas Deowe wonaga ndakũherithania ndiarĩ nginya gaceneni kawendo
ina nokio kurwo ndona torerihiria huraga thimo kanjuria karimie thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerireria kũigua kĩnjĩra ciugo cio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere oya mbere kũngĩkinya ndiagũkenirie kũigana ronda nĩũngĩakĩheire fidibaki ngĩmenye amũmũgĩ nĩ mwĩre ronda rũciũ rũngĩ ngakĩgerageria thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo cio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere aya Kamso Negeretie gũthiĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩthimwo menywo kana ndĩkacoro ndagĩtarĩ cegera njĩrire ndirĩ handũ we nĩkĩ wameneire ndagĩtarĩ chege wa kidifamako na nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe acokia njĩre atĩ ndirĩ handũ ai nĩngeretie gũthiĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩthimwo menywo kana ndĩkacoro ndagĩtarĩ chege aranjĩrire ndirĩ handũ ndĩrarigwo we nĩkĩ wameneire thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo cio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere abaitha thaa thita na ndagĩka mũgwanja no tũrakũnengera mbeca ndĩrenda tũgugire na Makagary break tũhũrĩre arĩa moete mbia already so nĩ akorwo nĩenda gũkorwo itari-inĩ rĩu tũma ciringi 100 twarĩkanĩra paybill number nĩ 635959 na account kiugo kameme wa ngiri magana maigana matatũ na no ciringi 100 turekĩra hau kabisa hasa 5959 nĩ kahoro thangana mũndũ baitho na nĩ chance yaku ya kwĩjiendeleza ĩgũkũra level ĩrĩ no rumo kaiguaga andũ nĩ moyaga mbia tũrathire ikereka rĩa mbere twathiĩ break yacoka na wena ndũrĩ wahotana kana ndũrĩ wageria ũingĩre ho ũtaranĩrio na hotani kama ciringi kana bill toka ni 6359 account welcome in nĩ misaga gũkuona rĩngĩ na maitho ronda nĩ misaga gũkuona rĩngĩ na maitho ronda ngamisi kũigua ũhembeirie nĩ misaga SMS icio cia mapenzi ndũraga na ng'omba ya wendo thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere ae oya mbere karĩ kĩwonire Sami nako thank you gukorwo wĩ tuned in karesi wa wambũi nĩ ndakuona nawe njoke kanyinge hau nĩ mũru kana nĩ mũru by the way gĩcamua kareceni onjogerio ũyũ mwaura gũtũ ngĩgeria tarĩ na kabũrũ Chef Numi thĩinĩ wa riko kũrĩa Qatar arauga hako sawa salimia kidogo private gani niĩ mũhe namba nĩ mũkũrania asante sana Chef Numi wĩ Doha Qatar kuma kũrĩa Poland nĩ mũndũ warimwe kana James Buthia Poland arauga tũgeithie ũcio
ni agutogua gwita ucio wagua rĩ nĩwe wa mbere kũigua kĩnjĩta private aya kĩngĩigua makĩnjĩta public figa nĩ batoĩ ũrĩa gwita ũguo rĩ nĩ iguakĩte kuma yaku nĩ iguakĩte kuma yakwa wari mwari gũtũgeithia andũ arĩa mamũĩ especially kuma kũrĩa kwa mũkũrũ-inĩ Gĩkondi na athuri a kũratũra mwĩhoko na njamba cia Gĩkomba na mũtumia wa Cecilia Gĩtarĩ wa Buthia Gĩkomba. Asante sana wari Peri Kamano ũroiga ũkiwakilisha Mongoro Massive wewe taithie wekio. Asante sana. Munyero wa waya upepe John Magene da kuona na PK wa Msobe huruma kwa Shifo, thank you. Na mkarabati kiji wa Kayole Arushuga ndo kwa kule Kayole wa Pastor Ann wa Lawrence Tuzina berna kampeni ya tegutiri mundu mwethe ugutigwana thutha none will be left behind ugo mundu mwethe wothe orona twatulire maisha ndugetekire guthinekanio ni maisha wika. I'll be here, I'll be listening. Talk to me anytime. Tiene waida kawambola mpe waida kana kamenya ruboro ya rati ati gutidoge ore mukuma kumanda kuhera no keringa thenge ati ndukaigere rogwoko ni mundungi ona ngoro itathirite munju ugathie Mombasa kurugia mwaka nongi igagukihera maithori morambu tutigocirira wendo ta mugunda coka kuri ucio muthari nake Mombasa kana ucarie nding'oing'o ya kuhenagia muso nduteithia wa Makagary ana arekirie thigi wanjirire wathie kuona aciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũra tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehe ũhoro Petũrũ mwanyire mũtitũ wa Ndei warĩ thutha atĩ nĩ rĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na mũcona na nĩndakwĩra wiki ĩno mweri ũyũ actually nĩ wa gũkũngũĩra global hand washing na global hand washing day 2023 ĩgũkũngũĩrwo wega gũkũ Wamĩdia Market operation nĩ Milele FM. na rĩu ĩyo nĩ ndũ nĩ horo wa kuonio ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩthamba moko. ndarigwo nĩ ndũ nĩ kampeni ya thĩ yothe ũguo nĩ global, nĩ ũhoro wa thĩ yothe. ũhoro wa thĩ yothe wa gwĩthamba moko. ndũgatigwo na thutha nĩgetha ũmenye ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩthamba moko. ti andũ we ũbatiĩ gwĩthamba moko nĩgetha ũrage germs na bacteria. Rĩu rĩrĩa gathuki atindaga agĩteng'era rĩ erirwo atĩ nĩ moko atethambĩte wiki ĩyo akagwĩthamba moko wega akauma akagũcera tu. rĩu rĩ and each time you visit una watch your hand. siwathi cero ũkĩethamba moko nĩgetha ndũgagĩthiĩ ũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ na diarrhea. rĩu rĩ Jumamothi ya ũmũthĩ me harĩa Mountain Mall na Chris Dibes me harĩa Mountain Mall magĩkwĩra ũrĩa ũbatiĩ gwĩthamba na magagũgaithia ũrĩa ũbatiĩ gwĩthamba. na rĩu ningĩ Saturday ũkĩte magakorwo harĩa Naivas Greenspan Mall kuma thaa 8. weyumĩrie ũmenye megiĩ ũrĩa Dettol ĩninaga germs na bacteria moko-inĩ. Igakwĩyohora mũndũ akĩngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cia mwathitangĩirwo magũrũ kotokote ya mũrugĩre ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ norekerere
rĩtuĩke rĩa mũico igakorera nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiekĩrĩte kĩara niĩ caria mũmboyi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo Mũmagari nĩ wanjoa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngonyua turungi caria mũmboyi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo Mũmagari nĩ wanjoa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngonyua turungi ekabiaro mũgani wa digito ona ũcio ndũkĩnyuagwo ũtarĩ onaki akanyua naironi maĩ na iria ati katika pimples tondũ wa protein katika ile protein my friend kula unaona upate nguvu wanjerire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga atĩ nĩũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro nĩ tũrũmwanyire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha atĩ nĩrĩ mũti ũretwo na mwarĩ atatũ hamwe na Kamau wana ona warĩho wekwenda kũheo njahĩko njahĩko nĩ njahĩko nĩ ndũ nĩ ndũ mũthoni nĩ kũmenya njahĩko caria mũmboyi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo Mũmagari nĩ wanjoa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngonyua turungi ekabiaro kana ndubira bibicũria rũĩ kumbi mũndũ ũyũ wa kana ũtindaga agĩtarĩrio ndarĩ amenya nũ atĩ ndereba arĩ maina wa tubros ũcio arĩ maina wa tubros sawa kana mũturi wa kĩamatheri etheka ũbaba ũngĩthania hau hawa Shiko Shop engineer Tash Naivasha gũikaire atĩ mũthuri arumia Uganda magagĩa kũnyua mekaga atĩ arumia Uganda arĩa tũrĩa harĩa mũhaka-inĩ wa Kenya Uganda na Tanzania manyuange magagĩa kũnyua rĩu magĩtagwo gĩthũ gwĩkĩrĩaga andũ maheni gĩthũ ũngĩgĩtũmwo gũkĩrĩo ndakũrie na ũkĩenda hetũkwo mũcabaha no rĩu wetarĩ we no marekio hetũke no twarĩ ũngĩona rĩrĩ kagombe kahenju kahetũka no ũtiganĩre nako tarĩ wewe no magwa gũtuĩke kĩũmũ we ndũngĩrĩka wetarĩ kũndũ ũngĩrĩo ũhana ng'ombe cicia no gwĩkamba cia kũrĩma kũmia mĩtari rĩu nĩndigũkĩrĩka ĩwe we kwanza ũhana kĩndũ kĩenyewe mwenzetu amekuja na kamsoke ataviũkĩte kuwa gũkore rĩu niĩ handũ ha kũrĩa rĩu nĩ kũrĩa ingĩrĩa andũ ũguo ndakũria gĩthiko ndingĩrĩa nyama ndikarĩa mũndũ itakũmenya reke ndĩe mbũri na gũkũ na ng'ombe na ngũkũ white meat maithawe mũndũ rĩu rĩ tũngĩona mũgĩthũkũ tũmũrie mũndũ nĩ red meat kana white meat ũrona ndagĩkorwo ekĩ mũndũ
Nĩndetĩkĩririe hakikisha kwa ũkaga gwĩciria maũndũ marĩa itakĩenda kũmenya. Ũcio nĩ gũkorwo wĩra ikĩrĩkĩrĩria gwĩciria maũndũ ta macio. Wahenereria atĩa Juliana, wanyoni ngĩingĩra gĩterenge, matukũ mamũci-inĩ matare, wendo wa magendo ndigacoka. Wahenereria atĩa Juliana, wanyoni ngĩingĩra gĩterenge, matukũ mamũci-inĩ matare, wendo wa magendo ndigacoka. Wakenagia nĩkĩũkandera thandũ, ndaiguire mũrango wa komakongo, ngĩcoka kwĩona thibitarĩ. Ndaiguire mũrango wa komakongo, ngĩcoka kwĩona thibitarĩ. Rĩu gũtio nĩ Sheka Junior. Kaĩ gũkorwo araiguĩte mũrango wa kongakongo. Kana he mũrango ũrakongakongete kana ũrakongakongerwo. Sheka hana gũkongakongerwo. Rĩu-rĩ, senior sergeant waruga gaka girlfriend karĩ kamũgĩ tu. Karĩ kamũgĩ tu? Na ndahahũkaga toro. Atĩ agakoria rĩmwe waikarĩte thĩ na kachumbari. Kene kachumbari hau metha-inĩ na kahiũ. Akoria angĩ no kahiũ. Kachumbari karĩ rĩndĩ. Akĩmenya nĩwe kũrĩo. Akĩmenya nĩwe gĩtoero. Nĩkagũrĩte ngima. Kũrĩrania Simon ndĩrĩreo, nĩgũitĩka matĩkĩrĩ muoyi, ngĩmunyua magego igũrũ rĩaku, andũre ndĩkĩonje igũrũ rĩaku. Kũrĩrania Simon ndĩrĩreo, nĩgũitĩka matĩkĩrĩ muoyi, ngĩmunyua magego igũrũ rĩaku, andũre ndĩkĩonje igũrũ rĩaku. Wakenagia nĩkĩũngĩra tũrohĩkagwo, ndaiguire mũrango wa komakongo, ngĩcoka kwĩona thibitarĩ. Ndaiguire mũrango wa komakongo, ngĩcoka kwĩona thibitarĩ. Ithe wa ndama mwacha maĩ geithe kamũriũ. No mũndũ ndũgatĩre turia twĩna rũmbo rũnene mũno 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 mũno, turia mũthega. Na ndũgatige mwanĩki wa makirini. Basi nĩtũrwo tũrendekithia kameji wakuhu tũmũige wendi wa mwonjorithia na we ũragĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 300,000 bata ũtũme ciringi 100. Paybill tuga nĩ 635959 na account wĩkĩre kiugo kameme we mbeca irĩkũ. Wenda kuona mbeca icio no ciringi 100 tu. M-Pesa paybill number ni 635959. Copy that na thita na dakika 23. Asante tena zaidi wewe kwa kutudhikiria. Kina mbere kwa SMS na request ya kukuhitokera 20014.